Tarede atiria gwika maundu macio Pihahirothu. Nakuja kwa haraka sana. I'm coming. Ya nakuja. Nikuka. Na headquarter nediroka. Na nakuja. We'll set the day before this year. Ishe. We are coming here. Nediroka hau. Tondu guthia gwikigiana nyamu citagwo ranking. So riu no ngianjiriria guthie handu ukiandika Reverend Elect. Oh yes. Gutire mundu wina bara no horo ucio. Kiama kia Wamũrani nĩ gĩikaire thĩ na gĩgathima na gĩkageria na gĩkona nĩ gũkũbatarania. Oh yes. Amina. Hallelujah. Elect. Betikuo. Hallelujah. Oh Jesus. Amina. Iria ciatihatithĩtio ciarĩ igatuĩka kĩndũ nĩ harĩa ciagwĩte kũrĩ arĩithi matarĩ tha, na tondũ Ngai witũ nake nĩ atwĩra nĩ atũtua arĩithi. And now declare soon and soonest. Oh yes. Thĩinĩ wa kanitha wa priesthood. Amina. We have Reverend Elect. Oh yes. Mary Nyarema. Amina. Ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha wa Pihahirothu wa Rũirũ. Oh yes. Amen. And that is final. Oh yes. We no bargain. Oh yes. We no argument. Oh yes. Na imekuwa hivyo. Na iwe hivyo. Hallelujah. Amina.